Oriri munini wa Raila Odinga Martha Karua oya kamero niguo ajiririe kwariria mũcemanio wa atumia kiharo-ini gia Gusii tauni-ini ya Kisii orimwe mũtuthũko wa gas ya gũita maithori wahũra hama haria Karua auma na atongoria angĩ na orimwe ndogo yagia igũrũ o mũndũ agĩthara kagũrũ ndeithia nake Karua na atongoria angĩ hamwe na gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae matharwo nĩ arangĩri ao mũcemanio wa tharara. Arangĩri a Karua na mũingĩ wa Kisii makiorota mũthigari ũrĩa ũrekũĩrwo gũtuthũra mũkebe ũcio wa gas ĩyo ya kũruta maithori makiuga athararirie mũcemanio nĩ ũndũ wa kĩndũ hatarĩ. Raia hawezi kuwa na teargas. Wengine maaskari walikuwa na mbona urusha kwa umati wa watu? Teargas ni nani? Maana hii ni kibaya. Mpaka tuambie ni kama Matiang'i mpaka tuelezee. Hii msipende mkuji ni Martha. Hii Matiang'i mpaka ambiwe tujue ni nini. Mbona warusha teargas kwa watu? Mathaa manini thutha wa gĩko kĩu mwaria wa borithi Bruno Cioso nĩekĩrĩte mũkonde gũikio ngono kwa abithaa ũrĩa ũracukĩrwo kũrathũkia gas ĩyo ya gũita maithori. Rũhonge rwa borithi rũkiuga rĩu abithaa ũcio nĩ arateithĩrĩria na ũthuthuria wa kĩrĩa gĩtũmĩte arathũkie mũkebe ũcio wa gas ĩyo. Mbere ya gĩko gĩkĩ atongoria angĩ nĩ marĩirie mũingĩ. Propaganda yoyote ile kwamba fujo ni watu wa fujo, sisi si watu wa fujo, ni watu wa amani. Wakati wetu imefika ya kuwa na president wetu Raila Amolo Odinga. Tunasema form ni mama na baba, form ni mama na Tarehe 9 mwezi wa 8 tunaamka asubuhi na mapema saa 9 kumpigia kura Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua. No thengia ya mũcemanio ũcio kuma o rũcinĩ aramithi Karua na mũtumia wa Raila Odinga mama Aida Odinga nĩ matabanĩtie mĩcemanio ĩngĩ taũni-inĩ ya Kisii gũtarĩ ngahĩha rũcinĩ makĩanjĩrĩria na kũrugũria rũhonge rwa gũtangĩkĩra atumia arĩa mageretwo ngero cia kĩmĩciĩ. Lakini tuendelee sana na kujulisha kila mtu kwa jamii umuhimu wa kuheshimu haki za kila mtu, haki za watoto, haki za akina mama, haki za akina baba, haki za wale wako na ulemavu, haki za kila mtu. Sababu kutoheshimu haki ndio inafanya tuhitaji jumba kama hili. Molestation of women, violence against women, women's rights are human rights. Women's rights are human rights. Msichukue women kama second class human beings. They are on the mstari wa kwanza. Tunaomba kwa unyenyekevu kura zenu zote. Na thutha ũcio kwarĩria mũcemanio wa mũingĩ na njĩra ya thayũ taũni-inĩ ya Kisii gatagatĩ. Rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya awe ni Raila Amolo Odinga. Hapa Kisii, hapa ndio bedroom ya baba. Nikifika hapa najua nafika kwa baba. Wengine wanaweza kujaribu hivi na hivi, lakini hii ni bedroom ya baba, ni nchi ya Azimio. Na kũrugũria rũhonge rwa gũtangĩkĩra atumia na ciana thibitarĩ-inĩ wa level 6 taũni-inĩ ĩyo ya Kisii. No na thutha wa mũhĩngo ũcio hwaĩ-inĩ Karua nĩ atabanĩtie mũcemanio ũngĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamakoma kĩroka o gũkũ kaunti-inĩ ya Kisii gũtarĩ ngahĩha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kisii njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.